tuangalie mambo mawili, masomo na ukulima. Itura-inĩ rĩa Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ Naikuru nĩkuo arĩmi makĩria ma 3,000 mahetwo bataraitha ya kũhanda. O mũrĩmi akĩinũkia kilo 5, ndeto ĩrĩa maugĩte makoretwo magĩeterera bataraitha ya thirikari na ndĩigana kũmakinyĩra. Bataraitha gũtirĩ, twendete bataraitha nginya taũni nginya kĩrĩa kinya kũrĩa taũni ĩkoragwo na gũtirĩ bataraitha. No ĩyo ya thirikari ya 200 ya 2,500 ti nginyu. Torero no iroka na mbura no kurera ura. Bado tutihandite tondu tutirarĩ na bataraitha ya kuhanda na tutirahotete kwĩgũrĩra bataraitha nĩ ũrĩa ĩna goro nduka-inĩ, na kĩo tũracokia ngatho mũno gũkũ kwa Mandabi nĩ ũndũ wa kĩrĩa twateithĩka nakĩo. Nĩ kumana na thĩna ũyũ thirikari rĩu ĩthingatĩtwo kũheana thumu wa kũhanda kũrĩ arĩmi mwena wa Bahati mamũkĩrĩte ũteithio wa bataraitha ĩno kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ kĩa gĩthirikari. Ngoria thirikari ya bũrũri ũyũ witũ ĩhote kũrora andũ ao mũno nĩ ũndũ wa ũrĩmi, tondũ ũrĩmi nĩguo ũhonagia andũ a Kenya aya. Nĩmona nĩ geria gũkinyia bataraitha ĩno gũkũ mashinani o handũ nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, kũhota gũteithia arĩmi aitũ. Mĩgũnda nĩ tũraharĩrĩirie, tũgakorwo tũtarĩ na fertilizer, no Mandabi nĩ atũhe fertilizer nĩ tũgũthiĩ kũhanda. Ona gũtuĩka mbura nĩ ĩringĩte. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũjumbe ũyũ witũ gũtwĩta haha atũhe fertilizer tũthiĩ tũkahanda. Arĩa mamũkĩrĩte bataraitha ĩno makĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ makiuga nĩ maraharĩrĩirie mĩgũnda yao, ĩndĩ magaturura nĩ wagi wa bataraitha ũndũ ũmwe na goro wa bataraitha ya matuka-inĩ. Mĩgũnda nĩ tũharĩrĩirie, kĩrĩa tũreteire nĩ fertilizer. Tukĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ndeithĩke na kuona bataraitha ĩno twaheo nĩ Mandabi. Nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũcokia nĩ ũndũ nĩ tuona kĩrĩa tũkwĩrĩirwo na tũkire nĩgetha tuone bataraitha tũhote gũthiĩ kũhanda, tuone kĩmera thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Heshima. Arĩmi othe mũrona haha kũngĩkorwo kwĩna bataraitha ya subsidize matigĩrĩ haha, nĩ gũkũmaanisha bataraitha ĩno ĩkinyagĩra andũ amwe na amwe, no ndĩkinyagĩra mũrĩmi ũrĩa mũnini. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.